wakwa no umwe kiria kirario kanitha-ini ni kirio ni andu othe uria kanitha uraikara ni ikarwo ni andu othe kanitha wagia mwana mugi ahetuka ni athomithio ni kanitha ucio o kiu nikio kiramarema tondu andu amwe mokire kuri nie mehithite ati ni mekuhota kuheana no matire na ngoro iyo riria mundu hunjia akanoga tondu ndwerite andu gwakwa kwa Facebook ona ukiume tiga kumera na Yesu atukuzwe no mundu tani general overseer wa makanitha maingi taki guku nanja wa bururi nyonagira muhunjia wakwa agarurira kanitha Facebook ona agithite to gukunyita mwaki tondu wi mundu antuma ahunjia JCM marimo kuhunjia nani mararimo kuhunjia tondu murugamo wakwa no umwe kiria kirario kanitha-ini ni kirio ni andu othe uria kanitha uraikara ni ikarwo ni andu othe kanitha wagia mwana mugi tuka ni athomithio ni kanitha ucio o kiu nikio kiramarema mwega muthikiria na mwirori wa Miaki na Mĩmbe TV ngwiraga hana ho mucie wigue wi mucie ndetomorwo wa Kimani andu aingi makoretwo magikiuria gĩtũmi kĩa hihi ahunjia a JCM ukiremwo gwĩtungata hamwe na Bishop Ben na no akigwa Bishop Ben agĩtarĩria wega akiuga kenjuge nĩ ta selfishness kwĩenda mũno wakora atongoria makĩheo kamũhothi harĩa matirakĩrĩa na shirika na wendo wake ũgĩkoragwo makĩhũthĩra shirika o kuria video ĩragĩtrend kwa ihinda rĩrĩ moni makundi nĩ marĩkũ comment